mukiriro ucio kwi mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ĩĩ Jehova, ndũkandũithie ũrĩ na marakara ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre na tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkarũgana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũtuĩre maroka tũikare thĩ na tuge Ithe witũ wĩna hinya wothe na ningĩ wĩna mũno, nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha, ithuĩ ehia anyamarĩku, tũgaikĩrĩra arĩa megũkũrora mehia mao, arĩa maherete ũcokia kũrĩ we, o ta ũrĩa wendete mũno wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩna mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma thĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahore, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩa mũno rĩgocagwo. Amen. Tũhoe ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũtũmũkĩre cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na gũtũigana, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũraihĩre mũcitũ na tũthuaku tũtuonanie kũgocwo gwaku. Ngai wa gũtũhonokia, Mwathani nĩ wa gũtũteithia. Rĩĩtwa rogocwo ona mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Tũgũikara thĩ. Thome gĩthomo. Ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩona kuma Thimo mũrango wa 3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka 6. Thimo 3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka 6. Na nĩ ngũthoma. Mũrũ wakwa, menya gũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa, ngoro yaku ta ĩririkanage maathani makwa o wega. Thima-rĩ, magakuongererithia ũraihu wa matukũ, ũgĩtũũre mĩaka mĩingĩ na ũikarage ona thayũ. Ũtugi na ũhoro wa ma-rĩ, ndũkanareke igũthame, ciĩoherere ngingo, ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro. Weka ũguo na ũtuĩke wa kwendwo na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ. Ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene. Mwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩ arĩ kũrũngagĩrĩra.
icio nicio ciugo cia Mwathani. Akristiano thĩno tũraikara mwarora news twathoma ngathĩti twaigua maũndũ nĩtũrona ciugo cia Jesũ irĩhire atĩ maũndũ maya nĩmagĩkĩka hĩndĩ ĩrĩa agakorwo arorete gũcoka. Tũrona ihinda rĩu rĩtirĩ haraihu na nĩkĩo nĩtũkũrũgama na igũrũ twĩna rwĩmbo namba 166 rũrĩa rũratũririkania atĩ karumbeta nĩgakarũrwo mũthenya ũcio. 166. Na
Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa ũtatũ. Mwathani witũ, twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa watho ciaku na wĩtĩke gũtũma atĩ ithuĩ ũtũmĩte twendage gũkũhoya tũgitĩrwo na tũhorerio mogwati-inĩ mothe na haro-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai atũhe thayũ ngoro-inĩ citũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ, bũrũri-inĩ witũ na kũrĩa guothe tũkoragwo tũkĩhoya nĩ ihoya rĩu rĩa Mwathani atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, tũhoyane twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaka andũ maiguane, na arĩa tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũmatua nĩwe ũtarathĩana, na niĩ wĩraga mathĩna wa gũkorwo na niĩ tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩrania ũrĩa wa muoyo witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũhoya Ngai atũhe wĩra wake, tũtarĩ na ũcio tũtingĩtiria Shaitani. Twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũũgitĩre tũgakinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre mũthenya wa mũthenya, na ndũgatũreke tũgwe kana tũkinye ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe twĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩaga, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kahinda gaka nĩ kwenda kwaya itũ yũke ĩtũcanjamũre na rwĩmbo. Hehoya ĩikare nja, ngoro citũ cikorwo mũtigari wa Kristo. Wasikia mwito
ndio wa kutudirikania tutumehuria injili gutiri undu ungi tutigitie gwika riu ni gutuma injili andu mahonoke karumbeta gakihuho ndio twathire mwathani na gutiri undu ungi twathire gwika kuria injili igakorwo ĩhunjĩte kũrũgama kũgoca gũtungumana na nĩkĩo ndĩrenda tũrũgame na igũrũ twĩke practice ĩyo. Praise and worship mũkĩrĩ haha nĩ njĩrĩreta no tũtware mbere ya mwathani na kĩgoco. Na mũreke tũcanjamũke kwĩna heho tũine nginya tũrige maũndũ maya. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Tikaia ũguo nĩ korwo mũrathima o ta mũtigo ndũkaige moko kũu thĩ ũcio mũrigainie nake. Give them a high five. Oh,
Jehova nĩtũka mbere yaku gũgũcinĩra wega, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ kĩhoti Jehova, wĩ mũnene, ũrĩ mũigua tha, na nĩkĩo twambararia kanua gaitũ na moko maitũ tũiga wĩ mwega. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ Mwathani, na angĩkorwo kwĩna heho, tũke tũkũinũke Mwathani na tũkwambararie na tuge nĩ wega. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwagũcokeria ngatho na twambararia rĩĩtwa rĩaku igĩrĩ Mwathani mwega. Thengiũ Jehova nĩ tondũ wa gũtũhe mbura, nĩ ũtũhete mbura Mwathani, ona gũtuĩka nĩ ĩkĩte hathara kũndũ kũingĩ Mwathani, nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wee ndũragio ũkiurĩire witũ wa matu-inĩ. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũhe bũrũri ũyũ mwega watũheire Kenya, nĩgetha tũikarage Mwathani tũkũgocagĩre kuo na tũgũtũũrĩre kuo Mwathani mwega. No rĩrĩ Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ kũgĩte maũndũ maingĩ Mwathani marĩa tũrona TV-inĩ magatũma ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya Ngai. Andũ nĩ matete mĩoyo yao Mwathani ta arĩa marateire maĩ mahiũ Jehova Ngai. Na rĩu ũikarĩre gĩtĩ kĩonene Mwathani, tũrakũhoya ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha Jehova Ngai. Ũtuĩke wa kũhumbĩra barabara citũ na thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani. Rĩrĩa tũkumagara Mwathani na rĩrĩa tũgũcoka ũtuĩke Ngai imagara ritũ na icokera ritũ Jehova. Ngai ithe witũ tũkwambagia na thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo mũthamaki mwega. Nĩ tondũ Saitani nĩ etũhĩtĩire Mwathani, nĩ twathiĩ tũtirĩcokaga Ngai. Agatũhĩtĩra Mwathani na andũ mathiĩ kumagara makimatha Jehova magacoka Mwathani mena mathĩna Ngai. No rĩrĩa Mwathani rũcinĩ rwega nĩ tũrakũrĩra ithuĩ ta ndungata ciaku Jehova, ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha Mwathani na ũtũrathimĩre bũrũri witũ Jehova. Andũ nĩ makaire mũno nĩ tondũ wa ikonomi Mwathani mwega. Andũ nĩ makaire mũno nĩ tondũ wa kwaga mbeca Ngai. No maũndũ maya mothe no ũrona kĩgongona gĩtherũkie igũrũ. Twagũthaitha ithuĩ ndungata ciaku ũtuĩke wa kũririkana bũrũri witũ Jehova. Ũtuĩke wa kũririkana mũtongoria wa bũrũri Ngai ona mũnini wake. Ona mbunge othe Mwathani, nĩgetha magĩtua matua Mwathani mwega. Matuage Mwathani matua marĩa Mwathani maimanĩte na kũrĩ we Ngai, na marĩa matekũhinyĩrĩria mũingĩ. Twagũthaitha Jehova Ngai. Nĩ tũkwenda na kũrĩa bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku Mwathani. Kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ Ngai. Angĩ nĩ ndwari Mwathani, angĩ nĩ kwaga gĩa kũrĩa Jehova Ngai. Angĩ Mwathani nĩ ciana Mwathani ciremire Mwathani ikanyua drugs na ikaingĩria maũndũ-inĩ maingĩ Ngai. Na tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa bamĩrĩ kĩgongona gĩtherũkia matu-inĩ, rũcinĩ rwega nĩ tũrakũhoya Ngai ithe witũ, ũngĩra ũtuĩke wa kũrehe thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ Mwathani. Ũngĩra ũtuĩke wa kũheana kĩndũ gĩa kũrĩa Jehova kũrĩa gũtarĩ Ngai ithe witũ mwega. Ũngĩra ũtuĩke wa kũiguithania ciana na aciari ao Mwathani arĩa matarona Mwathani mwega. Ũngĩra ũtuĩke wa kũingĩrĩra kĩgongona gĩtherũkia matu-inĩ. Nĩ tũkwenda Mwathani kũhoera na ciana citũ Jehova Ngai. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ gũkũ na kũrĩa Jehova. Angĩ nĩ mambĩtie Mwathani gwĩka maũndũ mataragũkenia kĩgongona gĩtherũkia matu-inĩ. Angĩ nĩ mambĩtie kũrũgama na makaiga gũtirĩ Ngai Mwathani mwega. Na tondũ nĩwe wamombire Mwathani na ũkamakinyia hau na makarũgama makaiga ũguo kĩgongona gĩtherũkia matu-inĩ. Rũcinĩ rwega tũkwenda kũmahoera ũmaikũrũkie Roho waku mũtheru Jehova. Na nĩgetha Saitani ũrĩa maiyĩte Mwathani makona atĩ ndũkoragwo kuo Ngai, atuĩke wa kũhotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũmakame na thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo, tondũ nawe ũkĩhota kũmateithia Ngai. Ona ũrĩa aramabundithia mabundithio moru Mwathani, makuga atĩ ona gũtirĩ kĩrĩkanĩro Ngai, nĩwe twaregana nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ rwega Jehova Ngai. Ũngĩra ũtuĩke wa kũmakama na thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo, na ũmacokie Mwathani nyũmba-inĩ yaku, makũgocagĩre kuo Mwathani na mambaragie rĩĩtwa rĩaku itherũ Jehova Ngai. Tũkwenda kũhoya kanitha waku mũtheru ũrĩa wakuĩrĩirwo nĩ mũrũgũ mũtharaba igũrũ Ngai. Nĩ tũraigua atĩ kwĩna andũ maranjia kanitha Mwathani, kanitha wa Mathara, nĩgetha mahenie ndungata ciaku nĩgetha metũkie o mwenyewe Ngai. Rũcinĩ rwega makũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũromagiria na marohotwo Ngai, nĩgetha matikahĩtithie ciana ciaku mũthamaki mwega. Nĩ tũgũkĩenda kũhoera arĩa Mwathani wĩtĩte na marati itherũ, nĩgetha marĩithagie ngoro citũ Mwathani. Ũkĩririkanaga arĩa tũhete thĩinĩ wa kanitha witũ pastoral team mũthamaki mwega, makiumagara na magĩcoka Jehova mwega. Ũtuĩkage riumagarĩro rĩao na mwĩrũkĩro rĩao Jehova. Athimaga bamĩrĩ ciao Mwathani, kĩrĩa gĩothe marĩrĩaga na marĩnyuaga nĩ moko-inĩ maku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Kũrĩa guothe mangĩthiĩ maritũhĩirwo Mwathani akristiano matakĩona Ngai, ũtuĩke wa kũingĩrĩra mũthamaki mwega. Na weka ũguo Mwathani kuma na ũgooci-inĩ ciaku kĩgongona gĩtherũkia matu-inĩ. Wona ithuĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, ũgĩtũrathima na ũtuĩke wega Ngai. Ũrĩa tũingĩrire na mũrango ũrĩa Mwathani, ũreke tũrĩithie ngoro citũ Mwathani, nĩgetha na arĩa Mwathani matahotaga gũka kanitha Ngai, makahotaga kuona atĩ ithuĩ tũthiaga kanitha twĩna ũtiganu nao Ngai, tũkahotaga kũmarĩithia mũthamaki mwega. Tũgĩthiĩ na mbere na kĩũngano gĩkĩ Ngai, tũthiĩ na mbere na gũtũrathima na ũkĩonanagia mũthamaki mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen.
heo mweke mundu uri na kiria gucokia ngatho ndio ciake cia gucokia ngatho cia kurehe gicunjĩ gĩa 10 na icio nĩ ihinda tũgwĩka ũguo tũrũgamĩte na igũrũ tũine rwĩmbo tũgwĩkĩrwo projector gũgoca Ngai ũrekere. Lord, I pray that you may be able to minister to the needs of these servants who are in this altar this morning. Lord, remember them in a very special way. Nigetha Ngai magĩe na neema yaku nyingĩ kũrĩ ciao na makĩria nigetha ũhonie maũndũ mao, mĩciĩ yao, ona biacara marĩa marutaga. Lord, I pray for increase upon that which they do. I pray for favor upon their lives. Lord, I pray that you may calm all the storms in their lives. Umahe mũtũũrĩre wĩna gĩkindĩrio. Umahe mũtũũrĩre wĩna gĩkeno na mũkinyanĩrĩku nĩ ũndũ wa gũtungata na gũkwĩheana. And now, my dear sisters who are here this morning, you are blessed of God. May the favor of God be upon your life, and may the joy of serving God increase your life and your life, and may you continue to enjoy the favor of God. In the name of God, the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Nĩ tũhorerete mũno gũciarĩka heho makoneka nginya tũhore. But imera ciothe ci mwene ona kĩmera gĩkĩ tũrĩ onakĩo nĩ tũkũhetũka. Kũrĩ mbura nene, rĩu nĩ mbura na heho, but all this will come and go.
Kwa hivyo tuna sababu ya kũraga ithengio ithuĩ tũhotire kũũmĩrĩria heho ĩno na tuoka gũkũ kanitha-inĩ na tũtikũinũka ũguo tũkũhanĩte tũgĩũka, no nginya ũkorwo kwĩ ũndũ ũgwĩkĩka thĩinĩ waku. And that's why we are always grateful to be in the presence of God. Gũka nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩna heho kana kwĩna mbura. Koguo mũigue nĩ tũkũmũnyita ũgeni mũno. Ndarora nduna twĩna mũgeni. Tuko na mgeni kati yetu kweli ambaye ametutembelea. Pengine ninapoangalia naona kama hatuna, no ni ũndũ ũcio geithio ũcio ngĩmwĩra wĩ hinya wewe ũkire rĩ wewe ũkire ndũkire hinya tondũ wewe nĩ ũkire yeye. Give yourself strength nĩgetha tũhote kũrathimwo nĩ Mwathani. Once again, thank you our evangelists, thank you our leaders that are present with us today. Nyuma gũteithia Reverend Gambo kũheana ũcirika kũrĩa Lemuru Girls nikĩondoka ndĩkĩrĩ mũcerere na koguo nĩ ahe ngeithi ciake tondũ tũkiuma kũrĩa Lemuru Girls na ciana nyingĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkĩbundithio Ngai atwarĩrie. Once again, thank you. Na rĩu Akristiano nĩ ihinda tũkũthagaga ngoro citũ nĩguo tũigue kiugo kĩrĩa Mwathani atũreheire, na tũkũreherwo nĩ ndungata ya Mwathani, our evangelist, our senior evangelist. Na mũririkane mweri ũyũ nĩ gũbundithio tũrabundithio maũndũ marĩa matũmaga twĩtwo Akristiano na Anglikana. Koguo tũhingũre ngoro citũ na nĩgetha tũkorwo twĩ tayari kũigua ũrĩa Mwathani arenda tũigue. Tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo namba 52 nĩngũigua mũgambo. Nĩ mũgambo wa Mwathani.
ndietikira guikara nginyo-ini cia wendo wake. Bwana asifiwe. Gucokeria Ngai ngatho angi nĩ ũndũ wa mweke ũyũ wa kũgayana maũndũ marĩa tũbatiĩ kũgayana mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngatho kũrĩ archdeacon witũ nĩ tondũ wa kũhe pulpit ĩno tũtungate wĩra ũyũ handũ-inĩ hake. Nĩ ũndũ ũcio thikĩrĩ na ngatho ciakwa kĩũmbe my archdeacon nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Mweri-inĩ ũyũ wetandatũ twaria ũhoro wa gategi thimo kana ũhoro wa mũkristiano mũanglikana ũhandĩkĩte wega thĩinĩ wa wĩtĩkio na ũrutani wa kanitha witũ wa Anglican. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩarĩria andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kana akristiano aitũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ manyita ũgeni archdeacon ndĩmerĩre atĩ kĩũngano gĩa kinyia hero gĩũkagwo nĩ arĩa investors arĩa maigithĩtie kuo. Rĩu ona aya mokĩte ũmũthĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ aya nĩo maigithĩtie thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Koguo dividends cia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gĩkĩheanwo mwĩgwatĩre. Bwana asifiwe. Tondũ rĩu arĩa angĩ mokaga gũtũihũria matineka atĩa, matinoka tondũ mũndũ arũmagĩrĩra indo ciake ici kĩ cio. Rĩu angĩkorwo ndũkĩrĩ kĩndũ rĩ no kiuge nĩ gũkiuga atĩ kendi karĩa mĩrengeti-inĩ. Koguo kĩũngano kĩa ũmũthĩ nĩ kĩa andũ arĩa maigithĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Na makĩria kanitha witũ wa Oasis. Haleluya. Koguo gĩthĩ ũcio ngĩmwĩra atĩrĩ karibu sana investor mwenzangu thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ. Haleluya. Thank you. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩririkania maũndũ marĩa twĩbundithirie mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Arĩa ngũikarĩte thĩ harĩa ngwĩcũranagia gũkĩra gategi thimo ga tene kana ga kĩrĩu. Ndacũthĩrĩria ndona ithuothe rĩ tondũ twagĩthomire gaka na ithe wa Kanjathĩ karĩa karĩ ga ciũria 25 rĩ nĩko karĩko nĩko gaka na nĩko tũreka atĩa gaka nĩko tũgũthoma. Gako no waherithirio tani tondũ ndathomithirio nĩ mwarimũ wa kĩrĩu wetagwo Maina mĩaka 2. Rĩu thikũ ici thomithagia mĩeri ĩtakinyaga 6 makaigĩrĩrwo moko no nĩndathomire igana mĩaka 2 na nĩ atũkunyangaga na gũtũhũra ngome atĩ nĩ twacererwo. Ũndũ ũcio wakĩrĩ o mũritũ no nĩ mwega tondũ nĩ watũmire tũtuĩke ũguo tũrĩ. Bwana asifiwe. Na rĩu wona ũkĩrĩ mwega na wagĩrwo tondũ nĩ tũbatiĩ gũikara tũgĩkaga atĩa tũkĩririkanagia na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ ndirikanagia kaingĩ ndirikanagia kaingĩ ma. Haleluya. Rĩu rĩ wĩna ibuku rĩu hau wĩna ibuku rĩrĩ tacagĩkaga nĩ ũkuona ibuku rĩa Thara rĩ hakuhĩ nawe. Come on. Tacagĩria andũ aya mabuku tumanone hau mabuku ndĩakĩona ta me mwaka ingĩ. Rĩu nĩũrora ibuku rĩa mahoya Thara ĩno ibuku rĩa Thara rĩa Thara ũrore hau nĩgetha tũranie twĩririkania twĩke atĩa nĩ kwĩririkania. Tondũ ndĩrona mũndũ ũrathomire gaka karĩ nĩ kanene twathomithia ciũria 62 no gaka gatene twathomaga ciũria 20 na only 25 questions. Page 112 ũrĩa wĩra ibuku rĩu ahingũrie page 112. Koragia kĩũria kĩa mbere wĩtagwo atĩa ũgacokia rĩtwa rĩa. Haya kĩũria gĩa kerĩ kĩoragia atĩa wahirwo rĩtwa rĩu nũ. Nĩkĩo ndĩragwĩtĩria ibuku ririkane ũhoro ũyũ warĩ mwega. Na warĩ mwega siku warĩ mwega mũno. Na ndũkaririkane maruo ma mũhunjia akorwo no waherithirio nĩ mwarimũ ũcio wa kũbundithagia rĩu no wahĩtũkire handũ harĩkũ no wahĩtũkire handũ hau tiga kũgĩa na guoya tondũ kwĩ maũndũ mamwe tũririkanaga tũgathĩna mũno ngoro. Haya waheirwo rĩtwa rĩu nũ. Ndaheirwo rĩtwa rĩu nĩ arũgamĩrĩri akwa hĩndĩ ĩrĩa ndabatithirio na atĩrĩrĩ nĩho hĩndĩ ĩyo ndatuĩkire kĩga gĩa Kristo na mwana wa Ngai na ho hĩndĩ ĩyo ndagaĩirwo ũthamaki wa igũrũ. Thoguo arũgamĩrĩri acio aku magwĩkĩire atĩa. Acio akwa meranĩire maũndũ matatũ na makĩhĩta nĩ ũndũ wa maũndũ macio ithenya rĩakwa. Naguo ũndũ wa mbere nĩ ũyũ atĩ nĩngarega Caitani na mawĩra make mothe na ngumi cia thĩ ĩno ona mogo ũtarĩ na bata wayo ona ningĩ menĩria maũndũ marĩa ma mwĩrĩ. Naguo ũndũ wa kerĩ nĩ ũyũ
atĩ nĩngetĩkia mohoro marĩa mothe metĩkĩtio nĩ akristiano. Naguo ũndũ wa gatatũ-rĩ, nĩ ũyũ atĩ nĩngeka o ta ũrĩa Ngai enda njĩke, ona atĩ njigue maathani marĩa matheru ma Ngai na ndĩmarũmagĩrĩre matukũ mothe ma muoyo wakwa. Rĩu ũraheo ibuku nĩ page 112 112. Atĩ twacokia maũndũ marĩa arũgamĩrĩri aku mekire atĩa? Atĩ mekire atĩa? Aya thutha ũcio na atĩrĩ, githĩ ndũgwĩciria atĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia ona gwĩka o ta ũguo meranĩire ithenya rĩaku? Ĩni mũno. Atĩ na hau hangĩ na ningĩ nĩngũgatha ithe witũ wa igũrũ, na ma nĩ ũndũ nĩyanjĩtĩte ngĩe na ũhonokio gũkũ ndĩ nakuo tondũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Na ningĩ nĩngũhoya Ngai ahe wĩra wake njikarage naguo o nginya rĩrĩa matukũ makwa magathira. Reke tũcokere handũ hau atĩ woiga atĩ na atĩrĩ, githĩ ndũgwĩciria atĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia ona gwĩka o ta ũguo meranĩire ithenya rĩaku? Ĩni mũno. Ona nĩngwĩka ũguo Ngai atuĩka mũndeithia, na nĩngũgatha ithe witũ wa igũrũ, na ma nĩ ũndũ nĩyanjĩtĩte ngĩe na kũhonokio gũkũ ndĩ nakuo tondũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Na ningĩ nĩngũhoya Ngai ahe wega wake njikarage naguo o nginya rĩrĩa matukũ makwa magathira. Tatarĩ kĩ ũregire gũikara mũciĩ wo tondũ ngoro ĩrĩkĩ thĩinĩ waku. Atĩrĩrĩ, uga mohoro marĩa wĩtĩkĩtie. Tacũthĩrĩria oiga nĩnjĩtĩkĩtie maita maigana. Nĩ maita maigana oiga nĩwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa wĩtĩkio? Matatũ. Wa mbere oiga nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe. Hau hangĩ oiga atĩ na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie na ngetĩkia Jesu Kristo. Hau hangĩ oiga atĩ na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie ũũ. Oigaga kũra maita maigana? Ũhoro ũcio nĩwaũnyita wega. Ta imagine ũke service ya Gĩkũyũ twĩke marĩa mothe tũgwĩka na tũtuge wĩtĩkio. Ũkuga atĩ arĩa tũrĩ a tene ndawakanja tũtũũka service twathoma na tũinũka na tũtinũka wĩtĩkio watũma. Ũkuga he ithenya rĩtaneka atĩa? Rĩtanahinga. Na arĩa tũrĩ a tene mũno, arĩa tũrĩ a tene, arĩa tũrĩ agatara tiga kĩnanda gĩoka arĩa twarĩ a Ndarama rĩrĩa ahũragwo nĩ maitũ wa John hĩndĩ ĩyo kũrĩa gwitũ. Tũngĩokire service na gũtinwo midnight. Ĩyo ndiuma kĩ? Ĩyo ndiuma service. Ĩyo ti ya Anglikana. Macio nĩmo maũndũ marĩa ma bata na mago. Rĩrĩa twarĩ ũhoro wa kũhandwo wega thĩinĩ wa wĩtĩkio wa ũkristiano na mũthingi mwega wa Kĩanglikana. Bwana asifiwe. Tondũ rĩu ũkĩgĩthiĩ service atĩ wĩra ũka tũgathome kanitha gaitũ karĩa ka Anglikana gathomwo na ndũigue wĩtĩkio watũmwo. Nĩ ũkuga nĩ kũruma. Tondũ wa kĩ? Ndũnoka gwĩkĩra wĩtĩkio waku kĩ? Hinya. Na nĩkĩo uga atĩrĩ thabarĩ ici ithatũ ũgĩtigithũranĩte nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa Mũngu, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie roho kĩ?
kĩũria kĩu kĩngĩ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ manene ũkũrutwo nĩ mohoro macio wĩtĩkĩtie o mbere ngũrutwo gwĩtĩkia Ngai ithe witũ ũrĩa wanyũmbire niĩ ona akĩũmba thĩ ĩno yothe. Atĩ ũcio nĩguo ũrutani wake. Ũrutani wake naguo rĩga atĩ naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ ũyũ nĩ gwĩtĩkia Ngai Mũriũ ũrĩa wangwĩrire niĩ ona cio ciana ciothe ciao. Ũcio nĩguo ũrutani wake. Ũrutani wa gatatũ naguo ũkauga atĩa naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ nĩ ũyũ nĩ gwĩtĩkia Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũnyamũraga niĩ ona andũ arĩa othe mathurĩtwo nĩ Ngai tũtuĩke a thiritũ yake. Bwana asifiwe. Ya Gĩthũngũ kana ĩno ĩngĩ ĩtaũrĩtwo ya magongona ma Gĩkũyũ tũgĩtaũra maũndũ maya me matatũ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ onakorwo Gĩkũyũ kĩo kĩhana Gĩthũngũ kiugaga atĩ nĩ Mwathani kũhĩtũkĩra Roho wake Mũtheru ũnjĩkĩraga kĩo gĩa gũthingata maũndũ marĩa meranĩirwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ waku Roho ũcio Mũtheru wa Ngai nĩ akũririkanirie atĩrĩ tiga kũigua mĩrengeti mĩega, tiga kũigua kaũrugarĩ ka mũrengeti, agwĩkĩra kĩo gĩa gwĩka gĩa gũũka tondũ ũririe atĩrĩrĩ ingĩaga gũthiĩ rũngĩ ũgũũka. Haleluya. Nĩkĩo ũkire tondũ ciugo ici umbũraga na kanua gaku hingo ciothe Mwathani nĩayũmagĩra aciĩkĩre hinya. No tũthiĩte o wega. Haya, kĩũria namba 3 gĩkũrĩtie atĩrĩrĩ thutha wa ũguo rĩ arũgamĩrĩri aku magwĩkĩire atĩa wakĩrania maũndũ marĩa mothe mekire nĩguo. Kĩũria gĩkĩ nakĩo kĩroria atĩrĩrĩ nũga atĩ arũgamĩrĩri aku nĩmeranĩire ithenya rĩaku atĩ nĩũkaigua maathani ma Ngai na ũmarũmagĩrĩre. Rĩu rĩ ta njĩra ũrĩa maathani macio maigaga namo nĩ marĩkũ? Rĩu nĩrĩo rĩa mbere. Aya rĩa kerĩ nĩrekana ũcio nĩgũkorwo nĩ Jehova Ngai waku ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana na ngaigua ya gatatũ ya kana gota nĩ hacenjia. Rĩa mbere werwo atĩa ndũ, rĩa kerĩ werwo ndũ, rĩa gatatũ werwo ndũka, narĩo rĩa kana rĩuga atĩa? Rĩu wacenjio rĩmwe nĩkĩ? Ũraigua nĩ gwacenjia we, gwacenjia nĩkĩ? Tondũ marĩa me matatũ ũtanaingĩra rĩa kana marĩa me matatũ nĩ magwatanĩro yao nao yaku nao nĩkĩo auga ndũ. Haya tũthiĩ rĩa kana.
Wega kĩ? Koguo wero wĩkĩ? Wero wĩkĩ? Wĩri? Rĩrĩa ũrĩ wiki ririkana, rĩtirauga ririkanagai. Tũthiĩ rĩa gatano. Rĩa gatano rĩuga atĩa? Tĩa nĩ waheo responsibility. Nĩ waheo kĩ? Kana nĩ waheo wĩra wa kũru nĩgetha wĩgwatĩre kĩ? Gĩa gwĩka atĩa? Gĩa gũtũũra matukũ rĩu itua nĩ rĩaku. Nĩguo njĩra ciana nĩcirikanagia nĩ itua nĩ rĩaku. Nĩ matuka maku wenda maingĩhe kana meke atĩa? Kana manyihe. Na he kaũndũ ndĩmeraga na nĩmaririkanagia. Ruo rwa mũciari na kĩrumi kĩa mũciari gĩtikũnyitaga tondũ wa kaingĩ ciugo iria igaga. Ciugo iria ikaga atĩa? Ta ruo rwa ngo? Ta ruo rwa kĩ? Ta ruo rwa ngoro. Na ndĩmaheaga karũgano heanaga. Na no kũheanĩte gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Mayaniko nĩ macokanĩire na cũcũ na njĩra ndikĩru mũno. Na cũcũ akĩigua ruo mũno. No cũcũ oigire atĩrĩ maita matatũ. Ndirĩ ũndũ nguuga, ndirĩ ũndũ nguuga, ndirĩ ũndũ nguuga. Akĩingĩra nyũmba agĩitaga maithori. Nake Yaniko agĩkiuga ũrĩrire na agĩikia moko na agĩthiĩ. Rũciinĩ rũrũ rũngĩ-rĩ, Mayaniko arĩ na kĩremba. Kĩarĩ na kĩ? Kĩarĩ na kĩ? Arĩ na kĩremba mũtwe. Na maitho ahanaga tarĩ kũrathwo nĩ njũkĩ. Tondũ athiĩ bombe-inĩ. Nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rwa mamu wao kana rwa cũcũ nĩ rwamũkinyĩrĩte. Twĩka atĩa? Nĩ rũkĩmũkinyĩrĩra tondũ twamũragia atĩ karĩa tekũrathiĩ. Ũratigamia kĩrĩa John aranjũririe. No arahũrire cuba ya mũtwe na aracokereria ĩngĩ. Koguo angĩtahĩtwo mbamba kĩongo wega. Nĩ ũndũ ũrĩa cuba kũrĩa iragĩkaga atĩa? Iria kũrĩa cuba iragereire ikĩmũria nĩkĩĩ mũndũ ũrenirie na maitũ wanyu. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ na ngoro. Tondũ no ndarĩ o mwanake mũnene. Ngiuga na ngoro atĩrĩrĩ. No Mwathani ũratirĩrĩire mamaĩ. Tondũ matukũ make nĩ mangĩrathirire ũrĩmũ nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa mami wao. Koguo ndirikanagia andũ anini. Kũndũ kũigua rĩu handũ egũkinyĩrwo nĩ mũciari nĩ ekũrakara mũno mwĩraki. Rĩu kaba agĩe marakara mawe kwehera hau arĩ. Ũguo tu ndũkũgĩka ũndũ tu ũguo ũcomoke wĩke atĩa? Ehera ona ngũhota wĩthikinde thikũ igĩrĩ marakara maikaikũrũke ũke mwarie rĩ mahũthĩte ndiwe. Nĩhe? Nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkĩ atĩa? Tĩa ũguo na nĩkũ nĩguo matukũ maku maingĩ? Magũtũra bũrũri ũcio hetwo nĩkĩ? Na to gũkua gwa gũkua tũgũthike. Kwĩ amwe nĩ makuire no tũtamanagia nao gũkũ maũndũ-inĩ mũtiramona. Matirĩ mbere na matirĩ kĩ? Matirĩ thutha. No gũkorwo nĩ hagũtĩa thoguo na nyũ. Tũthiĩ rĩa gatano. Rĩa gatandatũ. Ndũkaneke atĩa? Na ndũrurie kĩrĩa mũgwanja. Rĩa kanana. Rĩa kenda. Nenda rĩo rĩa 10. Haya, nĩguo. Macio mothe nĩ maathani. Haya, ũragana tũgũkĩrio kuo. No ngari ya Kristiano moragana gaitithĩra mũno arĩa matetĩkĩtie. Ndeto ici ingĩ ciothe itikĩrĩ hau. Ngai atũteithie. Kĩu kĩngĩ nakĩo kĩroria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ manene ũkũrutwo nĩ maathani macio? Gũcokia, kũrutwo nĩ maathani macio maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ ũrĩa wagĩrĩire njĩkage Ngai, na ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa wagĩrĩire njĩkage andũ. Rĩu-rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga Ngai maũndũ marĩkũ? Twĩ hamwe, maũndũ marĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga Ngai nĩ kũmwĩtĩkia na kũmwĩtigĩra na kũmwenda na ngoro yakwa yothe na ũũgĩ wakwa wothe na roho wakwa wothe ona hinya wakwa wothe ona ningĩ kũmũturagĩria ndĩ
na kumuganda na kumwihokaga we wiki nama na kumukayagira na gutiaga ritwa riake riamure naguo ũhoro wake ũrĩa mwandĩke na kũmũtungatagĩra matukũ mothe ma muoyo. Macio nĩ wĩkaga rĩu we wĩcokerie atĩrĩrĩ, namo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga andũ nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga andũ nĩ kũmenda o ta ũrĩa ndĩendete niĩ mwene, na gwĩkaga andũ arĩa angĩ othe o ta ũrĩa ingĩenda manjĩke, ningĩ kwenda baba na maitũ ndĩmatĩe na ndĩmateithagie, na gũtĩa mũthamaki na kũmũigua, ona andũ arĩa othe mahetwo wathani nĩwe, na kwĩnyihia kũrĩa anene kũngĩra, na arutani akwa, na arĩa maroraga roho wakwa, ona arĩa manjathaga, na ndĩmaigue othe, na gũthiĩ na mĩthiĩre ya mũndũ ũrĩa wĩnyihĩtie kũrĩ andũ arĩa othe magĩrĩire makangĩra na kũmatĩĩa, na gũtiga kũiguithia mũndũ ona ũrĩkũ ũũru, na ciugo iria njugaga, ona kana maũndũ marĩa njĩkaga, na kũmenyera atĩ mahoro-inĩ makwa mothe nduĩke mũndũ wa ma na mũthingu, na atĩ ngoro yakwa ndĩkagĩe na ũthũ na andũ kana ndĩmathũũre, ona ningĩ kũmenyerera atĩ moko makwa matige kweheria kana kũiya, nako kanua gakwa gatige kuuga ũũru kana mathaara, ona kana kũigĩrĩra andũ igenya, ona ningĩ kũmenyera wega ũhoro wa mwĩrĩ wakwa, nĩgetha ndige kũrĩa mũno ngakirĩrĩria kana kũrĩo, ona kana tharanie, ona ndige gũcumĩkĩra kana kwĩrira indo cia andũ arĩa angĩ, no makĩria kwĩruta maũndũ na kũruta wĩra itarĩ na thieya, nĩgetha ndĩtũũrie muoyo niĩ mwene, na njĩkage maũndũ makwa mothe o ta ũrĩa kwagĩrĩire mawĩra marĩa mothe Ngai angĩenda kũhe. Ndeto icio nĩ mwacigua? Nĩ mwacigua? Macio nĩ maathani mataũrĩtwo kuma rĩathani rĩa 5 nginya rĩa 10. Mau nĩmo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga andũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa gwĩkaga andũ. Na mangĩ wakĩrora mũno he andũ ndaigua atĩ rĩu hau hatige kũrĩa mũno. Nyau wakũrĩa mũno ndaigua ta hagĩa cama. Ũmenyere tige kũrĩa mũno ũgeka atĩa? Wakĩrĩrĩria. Wakĩrĩrĩria nĩkĩ gĩũkaga? Nĩ mũthemba ĩyo wathũkĩrwo nĩ nda. Rĩu ũkaririkanaga rĩrĩa warĩa wakĩrĩrĩria nda yathũka, ũkamenyaga hau nĩ wathani ndĩrekire atĩa? Wathani ma Ngai ndĩragararire. Rĩu twaririkanagia ũguo nĩ cũcũ mũno, kũu nĩ twamenyagĩrĩra tũtiendaga kũrĩa gwa kwĩhũnĩrĩria, tondũ atwĩraga ũkĩrĩa ũihũnĩrĩria ũrĩa gũtagĩrĩire na ũrĩa nda yaku ĩtaigana, Mwathani nĩ arakaraga, nĩkĩo mũndũ ahũhitaga. Rĩu ũhoro ũcio ũgakĩwĩtigĩra mũno, na cũcũ nĩ atũteithirie, haleluya. Nĩ ndarĩ mũtumia mwega, ngamenya roho wa gũkoroka ũgĩthama thĩinĩ witũ, ona ũgĩtumagia kũrĩa tũtinata watuĩka ũũ, tondũ twamenyire tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩ? No, haleluya. Ndĩrenda kũrĩkia na kaũndũ kanini mũno, nĩgetha ndĩkie mũno tũtikariganĩrwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa thakramenti. Nĩndagarĩrĩra kiugo kĩu kĩngĩ kĩrũmĩrĩire kĩa maũndũ marĩa merekanĩire na maathani ma Ngai, ona kũmũtungatagĩra na gwĩkaga marĩa mangĩ, nĩ tondũ kĩũragia ũhoro wa ihoya rĩa Mwathani na wega wa Mwathani. Macio no gũkĩriganĩrwo? Macio ndũkĩmoĩ? Rĩu ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, Kristo athamire kanitha wake ũgĩe na mathakramenti maigana? No merĩ, na nĩmo magĩrĩire kũheo andũ othe nĩgetha mahonokio, namo nĩ maya: kũbatithio na gĩathĩ kĩa Mwathani. Atĩ thakramenti ciagia ciathanĩrwo nĩ Kristo nĩ cigana? No cigana? Ya mbere ĩno ya kerĩ. Haya, gĩagia nĩ gĩkĩ. Nakĩo kiugo kĩu thakramenti ũkuuga gĩtũmi gĩakĩo nĩ kĩ? Niĩ nguga atĩrĩ, atĩ kiugo gĩkĩ gĩgĩtaũrwo nĩ kuuga ũhoro wa kĩmenyithia kĩa na igũrũ na kĩrĩa kĩngĩoneka kĩa wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ na ũrĩa wa roho
uria tuhetwo na ningĩ kĩmenyithia kĩu nakĩo gĩathanirwo nĩ Kristo we mwene gĩtuĩke njĩra nĩgetha wega ũcio ũtũkinyagĩre, ona ningĩ gĩtuĩke ũndũ wa gũtũmenyithia na ũhoro ũrĩa rĩothe ũroka gĩathĩ kĩa Mwathani ũkaririkana atĩa? Ũkaririkana ndeto irĩkũ? Ti ndeto irĩkũ? Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ rĩu rĩ, maũndũ marĩa me thĩinĩ wa thakramenti ĩmwe nĩ maigana? Merĩ. Ũndũ ũmwe nĩ kĩmenyithia kĩa na igũrũ na kĩrĩa kĩngĩoneka, na ũrĩa ũngĩ rĩ nĩguo wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Thĩinĩ wake? Thĩinĩ wake? Thĩinĩ wa roho. Ririkane harĩa tungurĩ tũnyuire mumo ũrĩa tũnyuaga wĩtĩkio o mũthenya. Tugire nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na ningĩ ngetĩkia Jesu Kristo. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie kĩ? Roho Mũtheru. Nĩguo ũhoro ũcio tũrero wake gĩtuĩke wa gũtũmenyithia ũhoro ũrĩa atĩ ũhoro wake ũrĩa wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wake wa roho. Wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wake? No ũngĩaga wega wa roho thĩinĩ waku mũthenya ta ũmũthĩ ndũngĩũkire. No gũkoma ũgĩkire atĩa? No gũkoma ũgĩkomire. Koguo Ngai atũteithie thĩinĩ wa mweri ũyũ wetandatũ tũkĩririkanagia maũndũ marĩa twahandirwo thĩinĩ wamo marĩa matũmĩte ona ũmũthĩ ũyũ tũtũũre tũrĩ akristiano akĩanglikana ega ehokeku na mendete kanitha wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani gũtũririkania maũndũ mau, na ithuĩ nĩ watũhe wĩra nĩgetha tũthiage na twĩririkanagie o mũthenya marĩa twagĩrĩirwo gũtũririkana. Thank you mũno our evangelist. Rĩu ihinda rĩrĩ tũkũrehe mĩhothi itũ na nĩtũgwĩkĩrĩrwo wĩra tũtegemea kuici. Now
na nĩ wetagĩrĩra ũtuĩke ũteithio witũ wa o mũthenya, na indeed nĩ tũkuonete wĩ ũteithio witũ wa hĩndĩ ciothe. Tũteithĩtie ũgatahe mawĩra ma kũruta, ũgatahe mĩgũnda ya kũrĩma, ona biacara cia gũtũmaga tumagare o rũcinĩ rũcinĩ. Rĩu kuma maũndũ-inĩ macio Mwathani ũtũhete, nĩ tuonete mbeca cia gũtũhotithia gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga, ma gũthomithia ciana citũ, ma kũgũra nguo, ma kũgũra irio, ona gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩkaga. Kuma mbeca-inĩ icio Mwathani, nĩ twagathũra imwe twacirehe haha na twacihotha, nĩgetha ituĩke cia gũtwarithia injiri na mbere. Na rĩu nĩ twacirehe haha mbere ya altari ĩno Mwathani, nĩgetha ũciamũkĩre, ũciyũkie na ithuĩ Mwathani ũcoke gũtũrathima. Mĩhuko-inĩ itũ nĩ kũrĩ ingĩ twatigia, twahoya Mwathani atĩ nĩ ũgũcirathima. Ona ningĩ tũkĩroka kwambĩrĩria wiki ĩno njerũ Ngai, twahoya ũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ, na ũtũhe mĩeke ya kũruta mawĩra. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie atĩ nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrũ Jesũ Kristo ũrĩa arĩ Mwathani witũ. Thank you. We are almost coming to the end. Also, we are going to na twahota gũkĩririkanio maũndũ macio mamwe marĩa twagũrĩte tene na nĩ mega mũno, nĩ maratũma mũndũ athiĩ agĩcokagĩra. Thogora ũcio ũragwo nĩ gwĩkaga Ngai nĩ ũrĩkũ na maũndũ maragwo nĩ gwĩkaga. Ithuĩ mathome nĩ ũkũigua nĩ maũndũ marakwarĩria na njĩra nene mũno, no ũkona tũrĩ maũndũ mothe marĩa mangĩtũhotithia gũikara tũrĩa Ngai endaga tũikare. Just the DMA department would like to thank all of you for prayers and financial support during the DMA Sunday. Aya maheani cia ũhoro wa DMA. The pillars will tũkĩmwĩraga ũhoro ũcio. Atidikona ni get together gatokaga atidikona ni kimbia gĩkĩ tũrorete mweri 16 na tũgakorwo na joint service kuma thaa 3:30. On 23rd June we shall celebrate the birthdays cia andũ a April, May, June babies. Koguo nĩ igakorwo igĩcelebrate hĩndĩ ĩyo. Altar Sunday will be on 30th June 2024. Jume ĩno tũrorete nĩyo 15th. Twina commission ya athuri a Kamaya Diocese ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa St. Barnabas Ndeia, na koguo bishop twakorwo atidikona rĩno kũrĩa St. Barnabas Ndeia, na koguo wĩra ũcio ũkambĩrĩria mũthenya ũcio, naguo no mũnene wiki ĩno tũkwambĩrĩria. Ndĩrona twĩna maũndũ mangĩ twĩnamo, maũndũ marĩa tuma namo matũkoniĩ nĩ macio. Basi tusimame nĩkĩitũrũgame tũhoe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũrĩithĩtie na gũtũririkania maũndũ macio megũtũma tũmenye kũrĩa tumĩte na foundation itũ ya wĩtĩkio witũ. Gĩtĩkĩre gũthirĩkĩrĩte maũndũ macio hinya thĩinĩ wa ngoro citũ, na wĩtĩkĩre gũtuoya wiki ĩno twambĩrĩria Mwathani marĩa me mbere itũ. Wiki ĩno nĩ ũmoĩ na nĩ gũtũthiĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩkorwo mangĩtũgĩtĩra hinya, nĩgetha kũrĩa tũgĩkorwo tũbangĩirwo ũrĩa wendo waku ũtahana, Mwathani ũtwehererie. Reke wiki ĩno ĩkorwo ĩ wiki ya kĩrathimo, na ĩkorwo kwĩna heho nene Ngai, ũtũhe hinya wa gũstahamili heho ĩno na tumĩre Mwathani ũtũhotanĩire. Rĩu naguo ũhoro wa Ngai ũtangĩmenyekorwo ũtariĩ ũroikarĩria ngoro cianyu na mwica kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũmenyete na mwendete onake Mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru ikare hamwe na inyuĩ na kĩinũkanĩrio kwanyu mĩciĩ-inĩ kuma rũrĩ hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuoya rwĩmbo rwa kũrũa. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma rwĩmbo 273 andũ a mũthamaki na Ngai. 273 andũ a mũthamaki na Ngai mũgeni. Ngai amũrathime wiki ĩno tũrathiĩ.